Bũrũri-inĩ mwena wa Naivasha, kĩrĩa kĩrehete amwe anyitĩte kuma honge itiganĩte iria ihutĩtio nĩ maũndũ marokania na mũrimũ wa HIV na AIDS, kanjũ ya gũthũrima mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra obithaa mũnene Ruth Laibon yugĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra ciringi birioni 1 o mwaka kũheana motungata ma ũrigiti kũrĩ ohwo arĩa mahutĩtio mũno nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, na mathabu ma mũrimũ wa HIV na AIDS maronania kwongerereka kwaguo harĩ ohwo. On the 1st of December, we are going to be launching a roadmap of how Kenya is going to take up these diseases. And one of them is HIV. And we are going to be saying that in the next 5 years, we need to invest a certain proportion of resources to begin taking over from some of the donors. In the year 2024, in terms of commodities, we had a gap of about 10 to 12 billion Kenya shillings. Rũhonge rwa ũcirithania rũrĩa ona ruo rũrehetwo hamwe kĩgomano-inĩ gĩkĩ metĩkanĩirie na anyiti itemi aya atĩ bũrũri nĩ ũrabatara kũnyitanyitia mawatho marĩa marĩ ho ma kũhũrana na gũtherema kwa mũrimũ ũyũ gatagatĩ ka ohwo o ũndũ ũmwe na mũingĩ. Why we have this meeting today, bringing different partners, is because the human resource we have, even within the judiciary, within the media, within the education sector, is going to be a very significant asset. We need to do sensitization on these issues about the HIV law, the violations, and what is supposed to be done in terms of policy. Mwaka ũyũ rũhonge rũrũ rwandĩkithĩtie namba ya arĩa magwatĩtio mũrimũ ũyũ arĩa andũ 16,000 na gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ 100 kĩa andũ milioni 1.4 arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ wa HIV gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoretwo mambĩrĩirie ũrigiti. So in 2024, we had 16,700 new HIV infections and about 20,500 AIDS-related deaths. The numbers of people living with HIV still stay to close to 1.4, and that is the average. Of course, it's an estimate. We usually have the high and the low. Ona gũkĩrĩ ũguo, ikundi itarĩ cia thirikari nĩ icakaĩte gũkunderio gwa kĩgĩna ũndũ ũmwe na indo ingĩ ta ndawa iria iheanagwo kuma mabũrũri ma nanja, ikiuga mwaka ũyũ inyihĩtio na ciringi birioni 12. Our main mandate is around ensuring that our constitution is respected and ensuring that the right to health for all these persons is being realized without any kind of discrimination. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.